Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ aronanirie wĩharĩrĩria wa rũhonge rwa magoti wa kunanĩra njung'wa na rũhonge rwa wathani nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka honge ici cierĩ rĩtana rĩrĩa President William Ruto aronekanire kũhĩmbĩria. I have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. The conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country. We are going to have that conversation. Mwerekero uyu niguo ri ucungiriirie munini wa President Rigathi GACHAGUA kugua na kurugamia riendekithia riria auma ambikio muthi ria kuhagura mucirithania Esther Maina. This coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. NDUMIRIRI iria IREKEREIIRIO ni ruhonge rwake rwa UKINYANIRIA yugite munini wa President ni arakũrana ndereti iria irathie na mbere igie waragania ruhonge-ini rwa magoti na gutigirira majaji na maabitha angi ruhonge-ini ruru ni marumirira gicunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba wĩra-inĩ wao. NDUMIRIRI ino no yugite munini wa President ni aranyita mbaru rĩtana rĩa mũcirithania mũnene Martha Koome rĩa kũgĩa na gĩikaro ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto etĩkĩrĩte na kũrũmĩrĩra maya munini wa President ndeguthie na mbere na riendekithia riake ria kuhagura mũcirithania Esther Maina ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante sana Mheshimiwa Ziro. Ni kinya rĩnyororĩtio ni atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mwandĩki munene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩendekithia mũcirithania Esther Maina ambĩke cira wa gũthitanga GACHAGUA ni kuhaka rĩtwa rĩake ndoro. Ameamuka asubuhi vile sisi wabukuzi huwa tunasema siku imefika. Sasa naona anatuma arafa anasema ameogopa. Hana ushahidi hadi sasa wataenda kufanya mazungumzo. Tayari umemharibia jaji Esther Maina jina. Na mimi nataka huyo jaji Esther Maina insist ya kwamba lazima GACHAGUA alete huo ushahidi kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa. Mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 mũcirithania Esther Maina niwe wakinyaniirie itua rĩa gũkuruhania GACHAGUA na gukumia ciringi milioni 200 mbeca cia mũingĩ. Martha Koome atanaumũkania na kuonania wendi wa gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. President Ruto munini wake na atongoria gĩthirikari-inĩ makoretwo makĩingĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania magĩkuruhania rũhonge rũrũ na kũhũthĩka nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo kũhotomia tabarĩra cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.